Meharĩrĩria maikerekeria kereria Mahenya ma Dr. Wahome Gakuru Memorial Marathon no mathiĩte na mbere na kunyita thinga kaunti-inĩ ya Nyeri arĩ ciumia igĩrĩ tu itigarĩte mbere ya kũhũrwo mwaki. Gũkĩrĩ ũguo aharĩrĩria a Mahenya maya arĩa nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri matongoretio nĩ Minister wa Mathako Margaret Macharia nĩmoigĩte mĩbango yothe nĩ mĩarĩre na nĩ manyitanĩire na kĩama kĩa Mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya nĩguo gũtigĩrĩra ikereka rĩa mwaka ũyũ nĩ rĩagacĩra. Mathako maya nĩ magakorwo maiganĩrĩte, twĩna maĩ ma kũigana, ateng'eri nĩ mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia na makĩria mũno na njĩra ya kũrĩha wĩyandĩkithia through pay bill itũ ĩrĩa ĩnyitithanĩtio na akaunti ĩrĩ thĩinĩ wa Cooperative Bank, na kuma hau marĩkia kũrĩha 1,000 nĩ tũgacoka tũmahe t-shirt mũthenya ũcio wa gũteng'era, na so far twĩna ateng'eri marathio hakuhĩ 1,000. Mwena-inĩ wake gavana wa ihinda rĩrĩ wa kaunti ĩno Mutahi wa Kahiga nĩ orĩtie aikari kwĩyandĩkithia na oho gũkeyumĩria na njĩra nene kuona iheo mama irĩ mũtaratara-inĩ. Ndagaka toguo wona nĩ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria marathon ĩno na no tũũria andũ mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria na to nginya ona wateng'era ihenya rĩrĩ ũtuĩke we no nginya ũhotane, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩhotana no ũmwe, no nĩ mahinda ma Gĩkũyũ na ithuĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, kaunti ya Nyeri nĩyo yarutire Catherine Ndereba, mũtumia wa mbere kuma Kenya kũhotana marathon ya thĩ ĩno, nĩwe warĩ world champion wa mbere kuma Kenya na kuma Africa, aumĩte haha rũgũrũ. Tũngĩrora twĩna hanyũki ta Charles Kamathi umĩte o haha ihũrũrũ, nake nĩwe warĩ wa mbere kũhota Gabriel Selassie kilomita 10 ihenya-inĩ rĩu. Anake acio ũngĩrora Catherine Ndereba, ũngĩrora nginya Charles Kamathi ti ahũtu, tondũ nĩ mateng'erire na makĩona kanyamũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a Nyeri nĩ tũtige gwĩciragia ũhoro wa biacara hĩndĩ ciothe, ona ihenya rĩno rĩhote gũtũhe mbeca. Mahenya maya matanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 10 mweri twerekeire kĩaro-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni. Muoroto mũnene arĩ kũririkana gavana wa kerĩ wa kaunti ĩno Dr. Wahome Gakuru ũrĩa wahurũkire mĩaka 2 mĩhĩtũku kumana na mũtino mũru wa barabara. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Ndogo.